Nĩ tharĩkĩra ciacũngĩrĩire hahũ na igĩthararia mĩtũrĩre ya magana ma aikari kuma gĩcigo gĩa Kitui ya irathĩro, arĩa mohire mĩrigo yao na kũra magĩcaria gwa kwĩhitha kumana na ekinaĩ, arĩa matharĩkĩire mĩciĩ yao na gũthararia mĩtũrĩre yao, o hamwe na gũcũngĩrĩra ikuũ cia amwe a aikari. Mĩeri ĩrĩ thutha wa tharĩkĩra ici, aikari a rĩu nĩ macokereirie kwao mũciĩ matarĩ na hahũ, amu ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ, na oho itoi iria ciatharĩkĩire mĩciĩ yao nĩ ciarutũrũrirwo kuma kũrĩa mehithĩte na kũragwo kuma gĩtiga mĩciĩ ya aikari na thayũ. Tumewekewa askari wa GSU mahali inaitwa Kalalane, wawache kukaa wakichunga msitu, na sisi ndio tumekataa kutumia msitu yetu, kwa sababu ikikaa hivyo hao wachungaji wa kuhamahama watataona ni msitu haina watu na wataweka wanyama yao tena, na ile shida tulikuwa nayo tutaianza tena. Jamani watu wangu, Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Nimrod Bai nĩ atarĩte aikari macokererie mĩgũnda-inĩ yao na mahũthĩre mĩgũnda yothe na matigĩrĩre gũtirĩ mũgũnda ũgũtigwo ũtairigĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra ekina ya matikuona kanya ga gũcokereria, na oho nĩ orĩtie aikari matigaikare na hahũ, amu thirikari ya kaunti ĩyo nĩ gũtigĩrĩra mena ũgitĩri wa kũigana nĩguo gwĩthema na tharĩkĩra ta ici. Kila mtu aende kwa shamba yake yenye ilikuwa imenyanguliwa kimabafu, na kila mtu afence shamba yake na anjenge nyumba yake, ndio serikali ipate kitu ya kulinda. Kabla huja fence shamba yako na kufence, sasa utachungwa nini ndugu zangu? So ndio tukauliza watu waende wafanye fencing mzuri shamba zao. Fence shamba yako yote, weka nyumba, weka choo, iwache kuwa ni msitu, ionekane ni maboma za watu. Bai augĩte thukuru iria ciahingĩtwo kumana na tharĩkĩra ici nĩ gũkorwo ikĩrugũrio na kũhingũrwo rĩngĩ mweri-inĩ wa Januari, kuona thirikari nĩ iheanĩte maabitha a kũigana a kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio nĩguo gũtigĩrĩra ciana nĩ ciacokereria thukuru na thayũ hatarĩ na guoya. Tutakuwa na usalama wa kutosha kutoka mwaka huu, hatutakuwa na shida, na hiyo ndio zawadi kubwa yenye Rais Uhuru Kenyatta na Deputy President William Ruto wametupea kama watu wa Kitui. Rĩu aikari nĩ mambĩrĩirie gũcokereria mĩciĩ-inĩ kwao mena mwĩhoko thayũ ũrĩa ũrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũkũgacĩra, gũkũ thirikari ya kaunti ĩyo ya Kitui ĩkiuga nĩ harĩrĩ na njĩra iria ciagĩrĩire nĩguo kũhũrana na itoi iria ingĩgeria gũthararia thayũ wa aikari ya kaunti ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.